mothe andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria no mbere ya tukinyete hau reke twambe twamukire matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuhariirie uhoro uri ureragwo ati kuri ciana itaramenyeka kuria ire no nyende kweheria ha njuge ciana ciothe ni tuwe haria ire. Thirikari kuga arutwo othe a thukuru wa Hillside ni mamenyekanite kuria mari andu makiurio matige muhuhu wa kuri ciana ciagite. Twambie twerotarĩria ura DNA egwikwo na DNA yuma uhoro wa kurorwo mata kuhuthira swab nigetha DNA ya mata yonekane. Aciari aria ciana ciao irahiriire mutino-ini wa Hillside makamenya moimirira ma gutambura mĩĩrĩ ya ciana ciao ihinda-ini ria mweri umwe mihang'o ino ikiambiriria muthenya wa rucio. Ministry ya kigina kwendekithia kunyihio kwa magoti ma VAT, igoti ria mishara hamwe na igoti ria makambuni. Na njatũkano ya atongoria gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya kwararama thutha wa atongoria 18 athure kaunti-inĩ cia Embu, Tharaka Nithi na Meru kuga Professor Kindiki niwe mũtongoria wao maũndũ-inĩ megie thirikari. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, ĩtĩkĩra tũtwarane hamwe na rĩu tũkĩambĩrĩria thikũ inya thutha wa mũtino wa mwaki kũhobanĩria thukuru wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 21. Rĩu ithabu rĩa namba ya arutwo othe a imwana arĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa yahĩire nirikinyanĩire na makamenyeka kuria mbari na kuringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura. Arutwo 168 nio mari nyumba-inĩ iyo. Ndeterea ikiritwo mukonde ni mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari wa ihinda gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya Pius Murugo, na kuria ningĩ mũingĩ ũrĩtio gũteanĩria mĩhuhu ya maheni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyagio. Wambui wa Njuguna niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Riboti ya thirikari ĩgiĩ mutino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha yonanĩtie ithabu rĩa namba ya arutwo othe 168 a imwana arĩa mahobanĩirio nĩ mutino ũcio nĩrĩkinyanĩru na othe nĩ moĩkaine kũrĩa marĩ. Ndũmĩrĩri ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura yonanĩtie arutwo 19 nĩo morirwo nĩ mĩoyo mutino-inĩ ũcio na wangĩerĩ magĩkua makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ kũrĩa nao 143 mahonokire na othe nĩ marĩkĩtie kuonekana. This is a very, very technical aspect of it and we don't want to go wrong. That is why they have to be given time so that they can complete the investigations in time. Ona kuri ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga kũhunjia mĩhuhu ya maheni atĩ kũrĩ na ciana itarĩ ironeka. Gavana wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa mĩario. Tukamenya iria irĩ thibitarĩ, tukamenya iria Ngai arahurũkirie na tugacoka tukamenya iria irĩ na aciari ao. Koguo ũhoro ũrĩa ũreragwo atĩ kũrĩ ciana itaramenyeka kũrĩa irĩ no nyende kweheria ha njuge ciana ciothe nĩ tuwe harĩa irĩ. Kuma aciari 15 arĩa matwaye ciana ciao kũrĩa irĩ na tuoka acio angĩ 4 nĩ mahũrĩirwo thimũ na amwe moka onage marĩ njĩra magĩkinya. Aciari hamwe na mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ mathiĩte na mbere gũcakaya arutwo arĩa mahĩrĩire mutino-inĩ ũyũ gũkũ ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mutino ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũhe acio mahurũkĩte gĩtĩo. Mbica nĩ itige gwĩkĩrwo kũrĩa itagĩrĩire. Maũndũ mamwe nĩ matige nginya kwario nginya rĩrĩa tukarĩkia. Riboti ĩno ĩninĩte nganja kũrĩ na ciana itarĩ iramenyekana kũrĩa irĩ. Rĩu aciari arĩa ciana ciao ciahĩire magĩeterera ũthuthuria wa DNA ũrĩa ũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha wao gũtwarwo ikinya gwa ikinya kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrorwo na aciari acio kũheana ithimi iria ikũhũthĩka ũthuthuria-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na aciari a ciana 19 iria ciahĩrĩire nyũmba-inĩ ya toro
thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha Academy makamenya moimĩrĩra ma uthuthuria wa DNA thutha wa thikũ 30. Riboti ĩno ĩheanirwo thibitarĩ-inĩ wa Narumoro level 4 kũrĩa uthuthuria ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanĩrio nĩguo mĩĩrĩ ĩyo ĩtambũrĩkane na inengerwo aciari ao. Mĩhang'o ĩno ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thutha wa aciari gũtwarwo ikinya kwa ikinya ũrĩa uthuthuria ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanio na aciari kũheana ithimi ciao cia gũteithĩrĩria uthuthuria-inĩ ũyũ wa gũtambũra mĩĩrĩ. Wahũwa Ngũgĩ ena riboti ĩno makĩria. Kiroko gĩa tene nĩguo aciari arĩa matarĩ marona ciana ciao iria ciahĩrĩirie thukuru-inĩ wa Hillside Academy mekinyirie thibitarĩ-inĩ wa Narumoro level 4 kũrĩa mĩĩrĩ ya ciana ici ĩigĩtwo. Maihũrĩtwo nĩ kĩeha, aciari aya matingĩhithire hĩkĩ makĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ciana icio. Na thutha wa wetereri mũnene, aciari aya nĩ matarĩirio makinya marĩa makũhĩtũkĩra harĩ ũthuthuria wa DNA nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao iria nĩ 19 na igĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Narumoro. Rĩrĩa tũkinyire gũkũ mathaa ma kĩroko nĩ tũthire na twatarĩrio ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na twerwo twamba twaheo riboti ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere kiuma kwamba kwĩyũria ndeto iria iraheanwo kana nĩguo irĩ. Andũ a Red Cross mauma na ũhoro ũcio na matwĩta niĩ na mũthuri ũngĩ twathiĩ na matũhe ũhoro ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, na niĩ mwene ndacoka ndoka harĩ aciari enzangu na ndamatarĩria ũrĩa maũndũ macio mahana na ũhoro ũcio watũma ngoro citũ ciambe ihorere, na rĩu kuma hau twambĩrĩria ũhoro wa DNA. Aciari nĩ monanirie kũiganĩra kwao thutha wa County Commissioner wa Nyeri Pius Mũrũgũ kũrekereria ndũmĩrĩri ya atĩ ciana ciothe nĩ ciũĩkaine kũrĩa irĩ thutha wao gũikia rĩtana rĩa aciari kwandĩkithia ciana iria mainũkirie nacio. Niĩ ta mũciari ndĩ mũiganĩru nĩ ũhoro ũcio tondũ aciari atuma nao na namba ĩrĩa ĩrĩtwo ya aciari ya ciana iria itaronekana tuma namba o ĩyo. Tuma aciari 15 arĩa matwaye ciana ciao kũrĩa irĩ, na tuoka acio angĩ 4 nĩ mahũrĩirwo thimũ na amwe moka ona angĩ marĩ njĩra magĩkinya. Koguo kũringana na ũthuthuria njuge thirikari nĩ ĩkĩte ũthuthuria ũrĩa mwega na mũiganĩru, na nĩtũcoketie ngatho harĩ thirikari nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio ti ũndũ ũrarĩ mũhũthũ no nĩ ũndũ wĩkĩtwo na ũigĩrĩrĩkĩro mwagĩrĩru. John Mwangi nĩ ithe wa tũhĩĩ twĩrĩ, kamwe ka grade 7 na grade 5 agĩcakaya mwana wake wa grade 5 ũrĩa ũĩkaine ta Ngaruiya, augĩte atĩ we nĩ iganĩire na ũrĩa maũndũ matwarĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwana wakwa arĩ amwe gatagatĩ ka 19 arĩa matangĩhota kũmenyeka no kana no, na koguo rĩu tũgweterera ũhoro wa DNA nĩgetha wĩkwo na ũthuthuria ũcio wĩkwo na ihenya nĩgetha tũhote kũhurukia mwana wakwa kwagĩrĩire. Mwangi agĩtarĩria mũtaratara wa kuoywo kwa ithimi cia DNA, augĩte maya gweterera makĩria ya thikũ 30 nĩguo kuoya mwĩrĩ wa mwana wao. Twambie twerotarĩria ũrĩa DNA ĩgwĩkwo, na DNA yuma ũhoro wa kũrorwo mata kũhũthĩra swab nĩgetha DNA ya mata yonekane na nĩgetha ĩcoke ĩthiĩ ĩigwo nĩgetha ĩhote gũcoka kũnyitithanio na DNA ya kĩrĩa kĩigĩtwo gũkũ thĩinĩ wa mocarĩ. Igũrũ rĩa macio mothe, Mwangi nĩ orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũmahe ihinda rĩa gũcakaya ciana ciao, akiuga marĩ na ciana ingĩ marageria kũgitĩra. Thutha wa kuoya samples rũciũ makona ũhoro wa gũicagũrania rĩu tondũ magĩciara ciothe ũmũthĩ maicagũranie macibange wega, then mũthenya wa wetatũ gũgakorwo ũhoro wa postmortem kũhĩtũkĩra mũthuthuria wa kana pathologist wa thirikari, na twerwo na ithuĩ aciari mũndũ ũngĩona ndakũiganĩra na postmortem ĩrĩa ĩgwĩkwo mũthenya ũcio no athiĩ ethe pathologist wake, kana ona ithuĩ no tũngane kana tũnyitane tũrehe pathologist witũ akorwo ho ũthuthuria ũcio gwĩkwo angĩkorwo tũtikũiganĩra na ũrĩa ũgũkwo nĩ wa thirikari. Aciari 15 nĩo magwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ĩno ya kũiga mĩĩrĩ ya Narumoro level 4, ana makĩrĩgĩrĩrwo gũkinya mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa wetatũ mũtaratara wa postmortem ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Rĩu mĩhang'o ya kũhurukia ciana ici 19 iria mĩĩrĩ yao ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ĩno ya Narumoro level 4 ĩtanyĩtwo ũkwambĩrĩria thutha wa thikũ cia kinyia 30. Aciari makiuga nĩ maiganĩrĩte na ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo thutha wa mwaki mũnene ũrakorirwo ũgĩtuthũka thukuru-inĩ wa Hillside Academy mwena wa Endarasha. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Narumoro, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyeri. Njĩtagwo Wahũwa Ngũgĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, Akenya rĩu maya kũhũthĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre
makiria mathogora ma indo itiganite kungikinyira ati thirikari ni kugwithia magoti matiganite toria ministry ya kigina yendekithitie. Mamwe ma magoti maria marongoreirio ni hamwe na igoti ria VAT, igoti ria mishara hamwe na igoti ria makambuni. Na kuringana na minister wa kigina John Mbadi, igoti ria VAT ritanyitwo kugwithio kuma gicunji kia 16 nginya 14 kuria na igoti ria makambuni ritanyitwo kugwithio kuma gicunji kia 30 nginyagia gicunji kia 25. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi ena riboti ino. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio kĩrĩ gĩa kwamba kĩondo kĩa meharĩria ma gũthondeka bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtanyĩtwo nĩ ũrĩa thirikari ĩrarongoreria gũka na magoti merũ nĩguo kwandandũra kĩgĩna kĩayo. No mũgarũ na ũguo ministry ya kĩgĩna yoneka gũcenjia mũtugo wayo wa o mwaka rĩu ĩkĩendekithia kũgũithio kwa magoti kwa mũhiano igoti rĩa VAT rĩrĩa rĩendekithĩtio kũgũa kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana. Gũkũ magoti ma makambuni hamwe na igoti rĩa mĩcara kana pay narĩo rĩkĩendekithio kũgũa. I will surprise in the medium term. We want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes, including corporation tax or corporate tax, from 30 to 25%, and even pay as you earn. Ikinya rĩa ministry no rĩkoneka ta ũndũ wa mwanya na ũgĩteithĩrĩria Kenya kũhũthĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre ũndũ ũmwe na mathogora ma indo kuona igoti rĩa VAT nĩ rĩmwe rĩa magoti marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria nyongerera ya mathogora ma indo cia kũhũthĩka o mũthenya. Kũringana na minister wa kĩgĩna John Mbadi, rũhonge rwa kĩgĩna no rwĩharĩirie kũnyihia mendekithia ma bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna ĩrĩa ũmũthĩ rũgamĩire makĩria ya ciringi tiririoni 3.7 mũigana ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka o mwaka. We are not going to assume you have been spending this much so we can add you. We are moving away from incremental budgeting to zero based. You start afresh. Explain every expenditure, every coin that you are going to ask for. You will have to explain. Ningĩ minister Mbadi nonanĩtie atĩ ministry yake nĩ ĩgathĩte icoka ĩkĩrutĩra maabitha thirikari ndwara makĩria harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Rĩu honge ciothe ikĩrĩrwo kwaga kuongererwo kĩgĩna makĩria kĩa mahũthĩro marĩa matarĩ ma bata. Any additional expenditures, especially in areas like hospitality, foreign travel, domestic travel, conferences, please don't bring any request to Treasury for adjustments in those lines. They will not be approved. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti Ndindi Nyoro endekithĩtie kwararamia kwa namba ya arĩhi a magoti nĩguo kwandandũra mũigana wa magoti marĩa bũrũri ũnganagia harĩ o mwaka. If we collected revenue the same way South Africa is collecting, this financial year we will be collecting 4.5 trillion Kenya shillings as revenue in our country. And therefore it means we will not be borrowing a single shilling. We will actually be retiring debts previously borrowed. Ona kũrĩ ũguo kanja ya magavana kwĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo gavana Anne Waigũrũ yaitĩka kuorota thirikari kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra thirikari cia matũra. As we speak, counties are in arrears about 3 months with about 96.35 billion that hasn't been released to the counties, which is hampering service delivery. No minister wa kĩgĩna atetera thirikari akĩonania makinya matiganĩte marĩa yoete nĩguo kũgirĩrĩria ũndũ ũyũ gwĩcokera kũrĩa endekithĩtie gwĩtĩkĩrio kwa rũhonge rwa kĩgĩna gũthukagĩra kaunti kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ thebo-inĩ cia hamwe cia thirikari nene wakamũiria kĩgĩna kĩao gĩkinyĩte arĩ o thutha wa wabici ya mũnene wa watho gwĩtĩkanĩria na mbunge ũndũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtũrako nĩ Bataro wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataro wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke oro hanini tu no twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali.
nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga *811*617#. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Mitino ya miaki ing'oki shitiganite ta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie, nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi. Gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Na riu igoti nene ni rikuruhanitie munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli guthie mugaru na watho wa igoti thutha wake kwaga gwikinyia igoti-ini riri rita ria gatandatu niguo gutaririe ciigie andu atatu aria morire na njira ya kiriga mwena wa Kitengela. Mucirithania Lawrence Mugambi augite aria maragarara watho matifatie kuheo kanya na no nginya maabitha thirikari-ini matie gatiba. Riu igoti rikarekereria itua riario ndeto-ini ino wa gatano kiumia giki. Ni wa Inspector General wa borithi Eliud Lagat ni wagwikinyite igoti-ini niguo arugamirire Inspector General munyitiriri Gilbert Masengeli uria werikanire auma mihang'o-ini ya ugitiri kaunti-ini ya Wajir. Ni undu igoti nene ritanakuwa na uhuthu kuona riri ni rita ria gatandatu Masengeli kungathia gwikinyia igoti-ini niguo kuheana riboti yigie andu atatu aria morire na njira ina kiriga mwena wa Kitengela. We are now back to the same stream of excuses that the court had clearly listed for snubbing the summons by the head of the police, who should be explaining to the court whether or not the Kenyans in question are in the hands of the police, or if not, what has been done to avoid or to get to the bottom of the matter. Mucirithania Lawrence Mugambi augite cieko cia Masengeli ni cia kwagira gitio igoti na kuriagira kiene na koguo no nginya atungio iherithia riria riagirire. What simply the Inspector General has done is displaying an attitude that he is either too busy to be bothered by the court orders, or even when there are matters relating to life and safety of Kenyans, which he is required to protect. A failure to appear in court pursuant to a duly issued summons amounts to a direct contempt, particularly where the opportunity to appear has been extended and ignored. Mugambi no athiete na mbere kuhe mukana maabitha thirikari-ini aria makoretwo makiagarara mawatho ma igoti, akiuga riu no nginya macokie mwihoko wa muingi hari magoti, agikinyiriria aria mamenyerete kwagarara watho mategutacokirio ikinya matigukorwo na gwakurira. Bold impunity, open defiance, or cynical disregard of the authority of the court and the integrity of the judicial system cannot be countenanced, and those hell-bent on it will find neither help nor refuge. And today we laud the court for taking this bold step of finding the acting Inspector General guilty of court. Riu igoti rigakinyaniria itua riario rigie ndeto ino wa gatano kiumia giki.
Na riu njatukano ya kiuteti kirima-ini ithietio na mbere kwarama gicigo giki gikigayukana na njira nene. Ngayukano iria irehetwo ni atongoria aria mari ho ihinda-ini riri. Munini wa president akoretwo agiukirirwo ni mihango yake ya gucokaniriria andu a kirima. No muthi mwatuka wa njatukano ino ni wongererekire. Atongoria athuri 14 kuma kaunti cia Embu, Meru na Tharaka Nithi makiuga ni macagurite minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ta mwaria na mutongoria wa maundu-ini ma thirikari makirekereria rianirira riri mari kaunti-ini ya Embu. Atongoria maugite na kayu kamwe Kindiki ni wari koragwo ari ndaraca gatagati kao na mutongoria wa bururi, undu uria wonekanitie ari kwiyeherania na munini wa president Rigathi Gachagua uria ukoretwo ari mutongoria wa gitaru giki thirikari. Ni Njoroge wa Kimani niwe wina riboti ino. Njatukano cia utongoria gitaru-ini kia Mount Kenya ni cioete mwerekera mweru thutha wa gikundi kia mbunge kuma kaunti-ini cia Embu, Meru na Tharaka Nithi kwanirira minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ta mwaria na mutongoria wao maundu-ini ma thirikari. As the registrators from Mount Kenya East, and on behalf of our people, we have unanimously agreed that the link between us and the executive is Professor Kithure Kindiki. Matongoretio ni mubunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku. Atongoria maugite riri ni itua ria kigomano kia mbunge ya kaunti icio ithatu niguo kugacirithia urumwe na uthii wa na mbere mwena ucio. As the elected leaders from the Mount Kenya East region, we have met today, and after comprehensive deliberations, we have unanimously resolved to chart the way forward for the socio-economic development and political agenda of our people and the region as a bloc. Oho atongoria yani matugiritie mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni undu wa kwamura andu atatu kuma kaunti-ini icio kuingira ndundu-ini ya maminista ari ni hamwe na Justin Muturi wa utungata wa muingi, Professor Kithure Kindiki wa ugitiri wa thiini na Eric Mugaa wa mai. We acknowledge the need for a strong linkage with the executive to fast track our region priorities. Through collaboration and constant dialogue, we are confident that Mount Kenya East will progressively secure a stronger recognition in the national agenda. Kigomano giki gigwikinyitio ni maseneta arugamirirĩa atumia na mbunge othe athure kuma kaunti ici ithatu na aria mategwikinyitie ni megutumite ndumiriri giki ari kionereria matiguthie na mbere na kurumirira Rigathi giuteti. We further request that the future opportunities for employment to be extended to our people. As leaders, we remain committed to ensuring the development of Mount Kenya East. Our people deserve nothing less. Maya mokite riri ngucanio cia utongoria gitaru-ini kia Mount Kenya ithiete na mbere na gwakiriria gatagati ka mwahu uria unyitaga mbaru munini wa president Rigathi Gachagua na mwahu ungi uria unyitaga mbaru mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akanengerwo muthigi wa Gachagua ta munini wa president hindi ya githurano kia mwaka wa 2027 na mwahu ungi wa gatatu uria uratongorio ni mutongoria wa aria aingi thiini wa mbunge Kimani Ichung'wa gukumithia Rigathi ta mutongoria wa gikabira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Ni twambe tweherere ciigie uteti. Arutwo thukuru cia university na mambikire mururungano kana mirurungano ya kuregana na mutaratara mweru wa ngombo cia mathomo makiuga mutaratara uyu ndurarehe wiguano ende ni gutunyukithia amwe a arutwo aria maumete family-ini itari no hoti mweke wa guthoma. Ihinda-ini riu imwe cia universities ni cianiriire gukanja mugomo wao niguo kuhe thirikari ihinda ria thiku 14 gwetha mateta ma kihonia kiao. Wangui wa Mwiruri ena riboti ino. Mihango ya ukui irokira gutharara barabara-ini nene ya Machakos guthii wote thutha wa arutwo a University ya Machakos kwambika mirurungano makiregana na mutaratara mweru wa ngombo cia mathomo ma university.
Mururungano uyu wambiriirie thaa 2 cia rucini kuria mahingire barabara undu uria ucungiriirie maabitha borithi kumahe ugitiri niguo matigathukangie indo cia muingi kuria marurunganire tauni-ini ya Machakos. Arutwo aya ni mokereire thirikari makiuga ndikoretwo igithikiriria mateta mao megie mutaratara mweru wa ngombo cia mathomo. We've been raising our issues with the president. The president is aware and he has never responded positively. We promised the other time that we are going to continue being on streets. We are not in terms with the new financing model because this affects our parents as well as our siblings and every comrade. 99% or else 100% of the comrades in Kenya are poor. Hede ya mururungano wao arutwo kuma thukuru wa Moi University maugete o marenda thirikari icokie mutaratara wa tene wa ngombo cia mathomo uria wari na uigananu. Tunataka kutumia the old model. Serikali itafute a different way ya kufund universities bila kuguza comrade na bila kuguza wazazi wetu. Tunaona vice chancellors hawajatuangalia kama wanafunzi wao. Wameangalia upande wa management. Arutwo aya maugete ikundi ithano iria arutwo mekiritwo ni undu gutunyukithia arutwo amwe mweke wa guthoma na makiria aria maumite family-ini itehotete. Yule mtoto wa maskini na yule mtoto wa tajiri wanafaa kupata education ya usawa. Watu wamejitahidi high school wakapita wakakuja university, sasa mbona mnataka kuua masomo ya mtoto wa maskini? Kama serikali ni serikali ya maskini, sisi hapa ndio maskini na wawache tusome. We just have 3 classes. The lower one, the middle and the upper one which is for the rich. So you are pleading with the president just to reduce the bans. This new funding model is not suitable. The categorization is very poor and very unethical. Arutwo aya ni mokereirie arunao aria muthenya wa ira maraugire ni mekuhe president ihinda niguo gwetha kihonia kia ndugamano iria iriho. Kuria ningi mokereire maabitha borithi ni undu wa kuhuthira rithathi kuharagania mururungano wa Machakos. The student leaders who were saying yesterday they are giving president time, whom are they representing? Actually, in future, we want free university education. Policemen, they are now dealing with us with live bullets. So we say, if you want us to fight, we will fight for these students, we will fight. Naguo tongoria wa arutwo wa Nairobi University ni marugamitie mugomo wao kwa ihinda ria thiku 14 niguo kwaraniria na thirikari. Aria mambiriirie mirurungano ni mehitete guthie na mbere na mirurungano yao nginyagia mateta mao maiguo. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muiruri. Na riu family 17 itura-ini ria Beri kaunti-ini ya Kirinyaga ituire na kieha na kigiriko thutha wa endwa ao gukorwo morete na njira ya kiriga na nginya umuthi uyu matire macoka micii family ya Ndiga Kagwe kwa ihinda ria miaka 11 matuire methaga Muriu Joel Ireri uria worire guku Nairobi kuria arutaga kibarua na nginya umuthi ndari oneka undu uria wacenjirie mutu wa family no mwandiki witu kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kiari itura-ini riri na kwaraniria na family ici. Ineria biri gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga aikari matuire na kieha na kigiriko kurumirira kura gwa ciana ciao aria mathire na nginya umuthi uyu matire macoka micini yao. Kuri family ya Ndiga Kagwe o muthenya ihinda-ini ria miaka 11 matuire na mwihoko wati mwana wa Joel Ireri uria worire no akamauma na thome indi muthenya uyu nduri wakinyanira. Joel Ireri arutaga kibarua Nairobi na athire wira no ndaigana gucoka gwake mathaini ma hwaini undu uria wacenjirie muture wa family ino. Kuma bindi yo ni ndire ndamwona ringi ona ndegwa nora meciria makwa ni magarukire nginya ngirwara murimu ndacuthwa murimu kaga gicoka gitwa high pressure riu ndendeketwo muno Kenyatta nginya maitho makathecwo na matirona biru. Family ino yugite ni caritie mwana wao kundu guothe aumeritwo ni aguthirwo ni ngari no matigana kumuona thibitari kana mochari. Ni ndiciragia rimwe ngeciria atiri akikorwa atinaringirwo ni ngari
nĩ mũndũ ũmwe akĩmũtwara thibitarĩ ngona taka mũndũ ta ũcio akĩthire nake na ngari akĩmũta kũndũ nĩonete kana nĩ kagu. O itũra-inĩ rĩrĩ tũracemania na mũnene Nyamũ ũrĩa nake ũtũire thaga mũriũ Cyrus Mũciri ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 2013. Kũringana na mũnene, mũriũ amwandĩkĩire ndũmĩrĩri thimũ-inĩ akĩmwĩra nĩ anyitwo mĩgwate na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria no ndĩrĩ yaciara matunda o mothe. Nyanda ndabu kuno ndathia police station ngacoka kũndũtwara ngindĩra ngatoka police station ta icio ngamenya kama na mũruto ũcio ngathi mocarĩ mau guothe matholaristi makoragwo ti mũruto ũcio na gũti mũndũ arĩa makuĩ ndio mothe mana marĩtwa mateona mwĩrĩ ũtarĩrĩtwo mateoire nĩguo manjĩraga. Thimũ yake yarũmĩrĩrwo yonanirie yahoreirio mwena wa Garissa, mũnene agĩtarĩria thabarĩ iria nakorwo agĩthiĩ mwena ũyũ gwetha mũriũ arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ akamuona. Ekorwo Ngai witũ nagatucokeria twana nĩ macoka mena mĩaka 20 rĩu tũgagĩcia rĩu atuĩke nĩ kidnap kana nĩ andũ mamũ-kidnap makamwendia kwa Al-Shabaab tũgĩciria tũkĩatarĩciria ta rĩu. Kuma mũciĩ-inĩ ũyũ tũgakinya mũciĩ kwa Nefat Kĩthome ũrĩa mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ aumire nyũmba thaa 7 cia ũtukũ agĩtiga mũtumia wake Patricia Nefat na kuma hau Kĩthome ndarĩ acoka mũciĩ. Kuharia ma nĩ ngoretwo na stress nyingĩ mũno tondũ gwĩkara tena mũndũ ũrĩa agũretire gũkũ nĩ stress mũno. Ndimenyaga athire kũ, ndimenyaga kwathire atĩa, mũndũ no akaumire nyũmba na akĩthiĩ. Nefat Kĩthome ũrĩa warĩ abithaa wa mbirarũ akoretwo arĩ rũtha na atigĩtie kiumia kĩmwe acokererie wĩra. Nĩtũrĩrĩte na kinya bĩndĩ ya orire gũtĩ mũndũ ũbotaga wĩra gũkũ twamũthaitha o kũrĩa angĩkorwo o bũrĩa agakorwo na acoke mũciĩ nĩtũmweterere na tũmwendete mũno. Kĩhano ta gĩkĩ kũrĩ Cecilia Ramba thutha wa mũriũ Elias Kĩmani kũra na njĩra rĩkĩriga mwaka-inĩ wa 2016 ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ yamuona rĩu akĩmũria acoke mũciĩ nĩguo kĩeha kĩmũthire. Kwa 2016 ngoragwa ngĩciria ũboro wake na mathĩna mengĩ mũno ngĩũria kwa mwana ũcio ũrĩre kũ, no anyende mũno na gĩtĩo mũndũ ngĩona mwana ũcio kũrĩa arĩ amwĩre auke kwĩnina nĩ arĩ thĩnĩkaga mũno na akarwara mũno nũndũ wake. Kĩmotho Mũnyi kuma itũra-inĩ rĩa Mbiri akoretwo agĩteithania na bamĩrĩ ici 17 gwetha andũ ao ihoya rĩao rĩ rĩmwe endwa ao macokererie mĩciĩ-inĩ. Gũkorwo andũ makiũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ũguo nĩ ũndũ ũkoretwo na kĩriga, koguo niĩ mwena wakwa nĩ ngũria thirikari igerie kũthuthuria gĩtũmi tondũ ũngĩrora andũ aya mothe na ũngĩthikĩrĩria ngano ciao andũ aya matimenyekanaga morangaga tondũ gũtĩ waugaga nĩ ndamuonire bana na bitukire bandu fulani. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mbiri Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria na tũkehoka atĩ andũ acio othe nĩ megũkorwo makĩonekana. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Marĩtwa makwa nĩ Jack Wanjikwa Maina na nyumĩte Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Dhahabu ndiramĩonaga TV-inĩ na advert cio TV-inĩ na ũmwe family member aranjĩra wa Dhahabu nĩ ũndũ na investete kwao na arandũma gũkũ Njũkĩ ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndoka kumwĩra title yake na kuona project iria mena cio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ ũgakũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno thĩinĩ wa Dhahabu.
nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu thirikari nĩ kwambĩrĩria waki wa nyũmba 40,000 iria ikũheo andũ arĩa mahamũrithirio hakuhĩ na Njũĩ kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mbura ya munĩko ĩrĩa ĩrĩga gũcũngĩrĩria ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mabirioni ma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩno yerekereirio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi gũthũrima waki wa nyũmba 4,000 ũrĩa ũrathiĩ na mbere, akiuga tabarĩra ĩno nĩ ithondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. President augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire kũnina icagi mataũni-inĩ na kũhe Akenya ũikaro mwagĩrĩru. Nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi vijana hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera badala ya kuwa slum iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Hapa sasa tutawapatia nafasi ya kuwa home owners. Nyinyi mtakuwa wenyeji hapa. Tunaelewana jameni? Na mbali na hii mradi ambayo inaendelea hapa, tuko na mradi phase 2 ambayo itaanza ndani ya siku 90 hapa Kibera. Nyumba zingine tunafanyia evaluation 15,000 hapa kwenu. Hapa tunaanzisha project kama hii mara 2 ya hii ambayo iko hapa, nyumba 15,000. Na aikaria itura ria Kisiriri wadi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia na morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda ĩingĩrĩre gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire ũgai wa mũgũnda wa eka 2,000 kĩrĩa kĩhutĩtie andũ makĩria ma 6,000. Aikaria maugĩte makoretwo makĩamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ andũ hamwe na maabitha amwe a thirikari makĩendwo mehere mũgũnda-inĩ ũyũ, no maugĩte matingĩehera amwe maikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30. Mwangi wa Wawĩra nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrigicĩirie ũgai wa mũgũnda wa eka 2,000 itũũra-inĩ rĩa Kisiriri mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari gũcokania ndundu magĩetha anja kana njĩra iria mekũhũthĩra nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Kila jambo yote Kenya aikari aya maugĩte makoretwo magĩikara na wagagu mũingĩ kuona makoretwo makĩamũkĩra mĩkana ya kũhamũrithio kuma kũrĩ andũ kĩũmbe hamwe na maabitha amwe a thirikari, ndeto ĩrĩa maugĩte ĩbatiĩ gũthuthurio. Bwana Dio Peter Ng'eng aondokee mambo ya hii shamba, mambo ya safea ati kuletwa hapa. Tumesema hakuna safea anakuja Kisiriri. Hatutaki na kama wanataka, kama Ng'eng akona uwezo ya kuriseto watu basi ya riseto. Aipoa wakuje mapema. Tume ya corruption washughulikie hii mambo ya shamba, kwa sababu sisi wenyewe tunajua shamba sio ya Jennings, shamba ni ya Irene. Ya Norman, Irene Naida Norman. Jennings akona shamba yake imefichwa na kina Ng'eng. Kwa hivyo tunataka serikali kuu iingilie maneno. Kĩeha na ihoru mothiũ-inĩ mao ironania kũhinyĩrĩrĩka kwao nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũmagũmĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gũthagathagio, makiuga ona mageria gũteta mationaga gũtũ gwa kũmathikĩrĩria. Ndĩratuo mũhoi nĩkĩ na nyeni atano kanĩ nderutagĩra wĩra wakwa ngwara moko nginya rĩ na nĩ mũthirikari tũroria atĩrĩrĩ andũ arĩa moĩ watho nĩo mokĩte kũbunja watho. Rĩu ita rĩrĩa rĩho nĩ kũhũrithania andũ a Kisiriri, tondũ rĩu ũyũ aroiganenie ageta kundi ĩno agacoka ageta kundi ĩno mboka mũciĩ githĩ ti kũrũa mekũrũa. Kumana na ndeto ĩno mũingĩ ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria thirikari kũmateithia gũtuithania ngucanio ĩno na warĩa marathoga thayũ mwena ũyũ mang'ethanĩrwo nao na watho. Mbona wasungu watoka Amerika, watoke wapi? Watoke China, wakuje kukaa hapa Kisiriri na sisi wenyeji tuambiwe tuhame.
Tunaama tuende wapi? Ikiwa kuna mahali wanatupeleka, serikali kuja tuonyeshe sehemu tunaenda kukaa. Sababu hatuwezi kukaa kama ndege. Hatuwezi kukaa squatters tukiwa nchi yetu ya Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riu ruhonge rwa uramati wa macani rwa KTDA niro gũtabania mĩhang'o ya gũthomithia arĩmi a macani ciĩgiĩ ũrĩmi mwega nĩguo kwambatiria ikĩro cia macani marĩa magethagwo bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rũrũ Enos Njerũ nĩ atĩ nĩgũkoretwo na ũtiganu mũnene wa marĩhi kũrĩ arĩmi a matinga na mwena wa Rift Valley na magĩtarũ gĩa gatagatĩ kumana na macani gũkorwo marĩ ma ikĩro itiganĩte. Wambui wa Mwangi arĩ na ndeto ĩno makĩria. Mũbango-inĩ wa kũiganania marĩhi ma arĩmi a macani icigo-inĩ ciothe bũrũri. Rũhonge rwa ũramati wa macani rwa KTDA rũrĩ na mũbango wa gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩhota kũrĩma na gũtua macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA Enos Njerũ, gũkoretwo na ũtiganu mũnene harĩ marĩhi ma macani gatagatĩ ka matinga ma gĩtaro kĩa Rift Valley na matinga ma gĩtaro gĩa gatagatĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte ũcũngagĩrĩrio nĩ wagi wa gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ ũramati wa macani. Kĩama kĩrĩa kĩngĩringwa nĩ mũndũ gĩkaringwa nĩ mũrĩmi areta kana aketha manjani mega maina quality mbega nĩguo tuone nĩ mathirwa thokori nĩ makovech price mbega. Number 2 nĩ ngũkorwo ngĩfocus mũno na maũndũ megiĩ innovation. Nĩtũgũkorwo tũkĩgeria kuona nĩtũkũruta products ngũrani iria itaikuo thĩinĩ wa manjani. Mũbango-inĩ ũcio Njerũ augĩte arĩmi mekwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mabatiĩ kũhanda, gũceha, gwĩkĩra bataraitha o ũndũ ũmwe na gũtua macani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mbugaga rĩngĩ nĩ nĩrakorwo ngĩfocus mũno maũndũ megiĩ bataraitha na wata ũrĩa twĩci bataraitha ya mwaka ũyũ nĩ ĩkorwo ĩgĩkinya kiumia gĩkĩ twĩ nakĩo, na meri ya mbere gakorwo ĩgĩkinya Mombasa mweri 10, mweri gatagatĩ ka mweri 10 na mweri 11 bau ũguo. Na tũrerĩgĩrĩra yakinya arĩmi nĩ makapũra nĩguo tũvotea nayo no ĩgũkorwo ĩkĩ-improve quality no tũrarĩrĩria. Gĩthomo gĩkĩ gĩgũteithĩrĩria arĩmi kũgetha macani marĩ na ũritũ mũkinyanĩru, ũndũ ũrĩa ningĩ ũkwambatĩria thogora wa marĩhi marĩa arĩmi mamũkagĩra kũrũmĩrĩra wendia wa macani mao. Nienda tũgerie gũsensitize kana kũthomithia mũrĩmi wa West of Rift ũhoro wa quality nĩguo maũkĩrĩrie quality anao marĩvwe mbeca mbega ta iria irĩvagwa mũrĩmi wa East of Rift. Na ũndũ ũyũ nĩ tuona mũrĩmi ũrĩa warĩvirwo bonus ya ciringi 9 mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩu no thiĩte akĩongagĩrĩrwa na nũndũ wa issue ya quality. Kiumia kĩhĩtũku amwe a arũgamĩrĩri bodi-inĩ ĩno nĩ mareganĩte na ndeto ya matinga mamwe kũrengwo mbeca nĩguo maigananio na marĩa mangĩ. Njerũ akĩranĩra atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũkũrengwo mbeca. Koguo gũtirio nĩngĩkorwo nĩramina atĩ kĩthĩi fulani no agĩtũmĩre mbia ciakĩo itũmĩke kũrĩva kĩthĩi kĩngĩ. No ũndũ tocio ndwanonekana ndũngĩoneka. Wandu no nginya mangĩrĩa nthithina yao na kũrĩvwa mbeca cia manjani mao ũrĩa mendete. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Murang'a. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie iharo-inĩ citũ. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wihotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Na kisha moja kwa moja
moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira inya kibisa. Aberu chuadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Na riu reke turike iharo-ini cito. Timu ya Harambee Stars nitafanirie meharĩrĩria ma muthia mbere ya guthaka ngucanio ya keri ya gikundi kia J ya gwetha tigiti wa AFCON ya mwaka turorete na timu ya bũrũri wa Namibia. Harambee Stars maratanya kwandĩkithia ũhotani wao wa mbere thutha wa kuma kabati ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ ngucanio-inĩ yao ya mbere na Zimbabwe. Ngucanio ĩno ĩgathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, kuona Namibia ota Kenya matirĩ na iharo ikinyanĩire ikĩro, na ngucanio ĩno ĩkambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 17 nĩ ingĩrire thikũ ya gatandatũ meharĩria-inĩ mbere ya kũnyita itemi ngucanio-inĩ cia World Cup ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 17. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ timu ĩno nĩ thakire ngucanio ya gwĩthima hinya na timu ya Ulinzi Starlet mbere ya kũnyita itemi ngucanio-inĩ cia World Cup bũrũri-inĩ wa Dominican Republic kwambĩrĩria tarĩki 16 mweri tũrorete nginya tarĩki 3 mweri wa Novemba. Junior Starlet nĩyo timu ya mbere kũgata tigiti wa World Cup kuma gũkũ bũrũri-inĩ mũbira-inĩ wa magũrũ. Mudia wasee iko juu na kila mtu anafaitia namba. Sisi kama team tunajiaminia from the start venye tulianza. Tuko na same spirit. Tunajua tukifika huko pia tunaenda ku give our best na tunajua tunaweza. Mimi maybe tuseme hiyo World Cup venye tunaenda hivyo, maybe tucheze na England. Mimi najua niko na opportunities mob. Naweza pata clubs huko outside country na itakuwa poa sana. Kwangu imekuwa poa. Mimi nimeenjoy game. Mimi bado ni mdogo, yes, but mimi nikiwa mkubwa na hope nitaenda kuchezea teams za majuu. Na riu njorua ya mahenya ma mita 3,000 kũrũga ngerwa na mae Leonard Bet nĩ aracangararirĩe ũtukũ wa ira
Thutha wake kuhotana ihenya riri mashindano-inĩ ma Memorial Borisa Hanzekovica kĩharo-inĩ gĩa Sports Park mũciĩ-inĩ mũnene wa Zagreb bũrũri-inĩ wa Ukraine. Bet arahũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka 8 na sekondi 6.33 na kwĩgwatĩra tigiti wa kũnyita itemi mashindano-inĩ ma World Championships marĩa magatabanio mwaka ũkĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Tokyo, Japan. Ihenya-inĩ rĩa mita 800 mwena-inĩ wa airĩtu, Nelly Chepchirchir arabunjire rekondi ya mashindano maya thutha wa kũrĩkia arĩ wa mbere akĩhũthĩra ihinda rĩa ndagĩka 1 na sekondi 57. Time, although almost a little stumble there from Bet, and Tindoofed in third place. Suffering a little bit now is Duncan Hamilton of the USA. He's back in 5th place, or 4th place in fact, as Bet comes to the line. Watch the clock, it is going to be a meeting record. This is super fast, 8:06.34. He has hammered the meeting record. On to 3rd place at the moment. Sage Hurtiklaka knows how to finish fast on her day, but at the moment Chepchirchir battling down the home straight. Goyle Toppin trying to hold on to the 2nd place in. Just Getachew of Ethiopia is fighting it out, but Chepchirchir is going to take the win. 1:57.02. That does better. The 20